Thibitari-inĩ wa JM Memorial Kalau nĩ igongona rĩa kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa andũ thĩinĩ wa SHA matũũra-inĩ rungu rwa mũbango wa Taifa Care rĩtabanĩirio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ, kũingĩria andũ aingĩ mũbango-inĩ ũyũ na kũhũthĩria arigitani mĩhang'o ya kwandĩkithia arwaru thĩinĩ wa SHA. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wao na thirikari cia kaunti, akiuga nĩ itemete itemi inene harĩ kũgacĩrithia mũbango wa SHA ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mageca. In the next 1 or 2 months, we will upgrade JM Kariuki Hospital from level 4 to level 5. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. Duale augĩte gũkinyanĩria rĩu andũ mirioni 26 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na SHA, kũrĩa atongorĩtie mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, amu nĩ irahotithia thibitarĩ ici kwamũkĩra kĩgĩna kĩingĩ kuma kũrĩ thirikari. Without healthcare workers, this program will not work. So, and there are Kenyans, from the doctors to the nurses, and we want to motivate them. And we want to also make sure KEMSA provides all the necessary drugs. Uge wa Duale nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha, ũrĩa orĩtie thirikari nene ĩmateithĩrĩrie kũrĩkĩrĩria thibitarĩ wa JM Complex nĩguo arwaru arĩa marĩ mũbango-inĩ wa SHIF mahote kũheo motungata. We don't have a level 5. It means we are losing several services which can only be done by specialists found in level 5 hospitals. Health provision was one of the social provisions that can help the Kenyan people such that we can have a health community and public. Mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria inegene rĩa ateti arĩa marahũra SHA, makiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanyoroka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.